Rĩrĩ mũgomo wa arigitari wũingĩrĩire thikũ ya 20 ũmũthĩ. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Somad Nasir nĩorĩtie mandagĩtarĩ a kaunti ĩno metĩkĩre gũcokereria wĩra-inĩ wao kuona thirikari nene nĩyo ĩbataire gũthikĩrĩria makaya mao no ti thirikari ya kaunti. Kuhusiana na madaktari wa hapa Kilifi na madaktari kule kwetu, na akaniambia hapa mimi nishawalipa mshahara. Nikamwambia hata kule Mombasa hakuna daktari ambaye kwamba anayecheleweshwa mshahara wake. Promotion tulifanya chache zile ambazo kwamba ziko njiani tunajaribu kuzimaliza. Tunawasihi na tunawaomba madaktari, haya mambo ya kusema ya kwa dhambi ya serikali kuu ibebwe na watu ambao kwamba wako chini itakuwa ni dhulma. Akiaria arĩ mwena wa Malindi Nasir nĩoigĩte atĩ gũtirĩ mweri marigitari mwena ũcio marĩ macerithĩrio mĩcara yao. Nake gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro onake akiuga nĩakoretwo akĩrĩha aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ kwa ihinda rĩrĩa rĩrabatarania na kwoguo thĩna mũnene ũrĩ kwĩ thirikari nene. Kama alivyosema Abdul Samad, vyeo tumewapandisha, arrears tumelipa, mishahara tumepandisha. Kwa hivyo nimewaambia mimi sitaki kujua muwe na solidarity ama mnaunga mkono wenzenu Nairobi ama mnafanya nini. Nikisikia mgonjwa mmoja amekufa hizi hospitali zangu kwa sababu nyinyi mmeshikiana na wale wengine, kwa sababu hamkuwa hapo, na nyinyi pia mtanilipa. Ona kũrĩ ũguo kĩama kĩa arigitani nĩkĩo KMPDU nĩkiugĩte atĩ nĩmeharĩirie gũtwarithia na mbere mũgomo wao angĩkorwo thirikari ndĩgũthikĩrĩria mateta mao. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩa amemba a kĩama gĩkĩ magwĩkinyĩtie kaunti ya Trans Nzoia mathiko-inĩ ma ndagĩtarĩ ũmwe wa kũrigita meciria mwena ũcio. I'm asking you when you leave this place to ask your leaders that the strike that is ongoing, that the government has been, that we just recently joined, should not go for 200 days because we are ready to go for 200 days. It should not go for 1,000 days because we're ready to go for 1,000 days. We do not want a situation where we have to suffer in the hospitals, where we have to be in the hospitals only to certify that somebody has died. Handũ-inĩ o hau KMPDU nĩmahũthĩrire kamweke kau harĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũtabania mũgomo ũcio kũrĩa mongereire na kuga matigũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao angĩkorwo thirikari ndĩgũthikĩrĩria mabataro mao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Ngetwo King'ori wa Gatundu.